Ndathiũrũrũkire nĩgetha njethe ũteithio na ngĩona gathĩna kau gatirathira, karatinda gagĩthumbũra thĩinĩ wa mũmero, na gakorwo ngĩigua karuo keho gatarĩ kega. Na nĩ nda advice-irwo thiĩ nyone specialist wa ENT, ear, nose and throat, Throat, yes. Nĩgetha mamenye nĩkĩ kĩũru. Na rĩrĩa ndathire ENT wa mbere, ngĩmwĩra ũrĩa ndĩraigua, maũndũ macio mothe, nake rĩ, bado akĩhe ndawa, akĩnjĩra nĩ ngũigua wega. Ndanyua rĩ, bado ndiaiguire wega. Na ndathiĩ kũrĩ ũngĩ, akĩnjĩra rĩu rĩ, we nĩ ũkwenda operation ya mũmero. Na ũhoro ũcio ngĩmaka mũno tondũ ndiakĩ expectaga atĩ no ngorwo na thĩna serious ũguo atĩ nginya wa gwĩka operation. Na ndaiguaga ruo nginya ngĩina, ngaigua ndĩna ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa mũmero. Ah, ngĩthiĩ gwetha opinion ingĩ ningĩ. Ndamwĩra ũrĩa ndĩrerirwo nĩ ndagĩtarĩ ũcio ũngĩ, akĩnjĩra bado ĩĩ, on in fact rĩ, ũka rũciũ ĩ tũgwĩka operation gathĩna. Ũka rũciũ tũthĩnje. Ũka rũciũ tũthĩnje. Hĩndĩ ĩyo nginya nĩaranjĩra nginya mbeca iria ekũ charge. Anjĩra rĩu rĩ, ona in fact rĩ, ona thibitarĩ ici nene rĩ, ndũkae gũthiĩ, ũka ngũingĩre clinic yakwa, tondũ wathiĩ kũu ũkũrĩhio mbeca nyingĩ na no nĩmegwĩta ngũthĩnje. Ũtungatĩre kũu. Ĩĩ. Ũka haha ona ngũkũrĩhia half the price. Niĩ rĩrĩa ndathikĩrĩirie mũndũ ũcio rĩ, no nĩ push, nĩ create urgency atĩ njũke nginya rũciũ. Ũkathĩnje. Ĩĩ, ũka wona warĩha no ndagĩka. Half price. Ĩĩ, nĩ ta ũrĩa ũthĩnjaga kagũkũ, ũgateng'eria ũgakanyita ũgathĩnja. Ah, niĩ ũhoro ũcio ngĩona ndũnonjũka wega tondũ ndonire mũndũ ũcio mũno makĩria bata wake nĩ mbeca, ti niĩ hone. Koguo ngĩambia gwĩciria rĩu ngwĩka atĩa. Ngĩaria na a few of my friends, makĩnjĩra ko tangĩthiĩ India onokorwo nĩ operation rĩ, tondũ mũmero waku nĩguo ũinaga naguo, nĩ wega mũno ũrorwo nĩ specialist ũngĩ. Koguo ngĩanjia rĩu kũmenya ũrĩa ngũthiĩ India. Na tondũ ndingĩ ndathiĩ India na ndiamenya ũrĩa ingĩthiĩ rĩ, ngĩrigwo rĩu ngwambia gwĩka atĩa. O ta ũrĩa andũ aingĩ mũno ũmũthĩ, mũndũ angĩrwo nĩ ndagĩtarĩ gathĩna gake nĩ kaneneha, gatingĩthondekeka gũkũ, nĩ egũthiĩ India, ndamenyaga ekwambia kũ. I know. Yes. Ah, ona niĩ noguo ndiamenyaga ngwambia kũ, nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ ingĩthiĩ, nĩkĩ ndĩrabatara nĩkĩ kuma gũkũ thiĩ. Na gathĩna kau ngĩkorwo nako kĩndũ wiki 2 ũguo itarĩ ndamenya ũrĩa ngwĩka. But fortunately he mũrata wakwa wamenyire mũndũ ũngĩndeithia gũthiĩ India, na nĩguo ndahotire gũthiĩ India. Ndathiĩ India nĩguo rĩu ndacemanirie na ndagĩtarĩ Mũhĩndĩ, thibitarĩ njega mũno ĩ kũrĩa New Delhi. Niĩ rĩrĩa ndacemanirie nake rĩ, first of all case yakwa nĩ amĩmenyaga na nĩ erĩtwo nĩ nyinaga. Koguo akĩamba akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu we rĩ, makĩnjĩra akĩnjaragĩria na Kĩhĩndĩ. Kĩhĩndĩ. Yeah, let me tell you, my friend, if you do the surgery that you are talking about, you will not be able to sing again. Ngĩmakania ũhoro ũcio mũno tondũ ndĩrarirwo atĩrĩrĩ, ingĩkĩaga kũina atĩa rĩngĩ? Na rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, operation ĩyo ndĩreragwo njĩkwo rĩ, mũndũ ũinaga kana mũndũ ũkoragwo ũkĩhũthĩra mũgambo wake kwaria ta ithuĩ ta haha. preacher, ta rĩu, nĩ operation very very dangerous, no ĩthũkie mũgambo waku kaimana. Na ũhoro ũcio ũkĩmakia mũno. No akĩnjĩra atĩrĩ, tũtanamba gũthiĩ na mbere, reke twambe tũgwĩke test tũmenye thĩna ũroima kũ, nĩkĩ. Koguo wiki ng'ima ngĩkwo test nyingĩ mũno mũno mũno, makĩ discover ona thĩna wakwa, mũmero wakwa ndwarĩ na thĩna ona hanini. Ta ta nini ũkiuma gũkũ Kenya wĩtwo thĩna nĩkĩ? Nderwo thĩna wakwa wĩ mũmero na ndĩ Nĩ werĩtwo ndĩ mũimbu mũrimũ? Mũmero. Ĩtagwo inflammation, koguo ndarĩ atĩ mũimbu mũmero nĩkĩo ndaigua ruo. Ah, niĩ ndarorwo mũmero wakwa rĩ, ngĩrwo thĩna wakwa ndũrĩ mũmero tondũ nĩ mekire test ciothe kuma na igũrũ nginya na thĩiniĩ, na makĩona ndirĩ na thĩna wa mũmero. Rĩu rĩ, makĩnjĩra thĩna waku tondũ ũroneka ndũrĩ mũmero-inĩ rĩ, no nginya ũkorwo ũkiuma na nda. Koguo ngĩtwarĩrwo ndagĩtarĩ ũngĩ specialist wa nda, wĩtagwo gastrologist, akĩndora na nĩguo ma discover thĩna wakwa warĩ nda. Ndakorwo na acid nyingĩ mũno ĩkambata na igũrũ ĩgacina mũmero wakwa, na nĩkĩo ndakorwo na karuo kau. Na rĩu rĩ, Yani thĩna ndwarĩ ona mũmero. Thĩna ndwarĩ mũmero, kĩhumo kĩarĩ kĩ? Kĩarĩ nda. Ah. Rĩu gastrologist ũcio ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, in fact korwo nĩ ũrekirwo operation, maũndũ merĩ mangĩrahanĩkire. Ũndũ wa mbere, Ndũngĩrahotire kũina rĩngĩ. Na ningĩ thĩna ũcio waku korwo ndũnaũrehe thaa ici rĩ, in the next 6 months kana one year nĩ ũngĩanyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo stomach cancer. Na koguo niĩ ndakinya hau nĩguo ndamakire mũno, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ wakwa Kenya rĩ, aregire kũnjĩka test tondũ gũtirĩ test ndekirwo gũkũ. Niĩ no gũthikĩrĩrio ndathikagĩrĩrio, ngaheo ndawa. No kama thikĩrĩria ũguo na matũ. Within 5 minutes, next patient. Na wamũria ciũria rĩ, ũkona nĩ ta aratuĩka uncomfortable kana uneasy nĩ ta ũramũtera mathaa. Na ndigũkĩenda kuga atĩ ũguo nĩguo mandagĩtarĩ ma Kenya marĩ. No. O ma nĩ atĩ twĩna thĩna wa misdiagnosis bũrũri-inĩ wa Kenya. Twĩna thĩna mũnene mũno wa misdiagnosis. Na ndingĩenda kuga atĩ mathibitarĩ mothe Kenya nĩ moru, tondũ no ngorwo ngĩhenania. Tondũ kwĩna mandagĩtarĩ mega Kenya na mathibitarĩ mega marathondeka andũ wega. No na gacagaca-inĩ ĩyo kũrĩ ona mandagĩtarĩ na mathibitarĩ mareka andũ ũguo manjĩkire. Na nĩ ingĩhoya mũno, angĩkorwo wĩ ndagĩtarĩ na nĩ ũrathikĩrĩria, please, nĩ wega mũno ũga take time kũrora mũndũ, ũmenye kĩhumo kĩa mũrimũ nĩ kĩĩ. Tondũ kũingĩ tũrathondekwo symptoms, no tũtirathondekwo kĩ kĩhumo. Na rĩu ũngĩaga gũthondekwo kĩhumo, mũrimũ ũcio nĩ kũneneha ũnenehaga mũno. Ndathiĩ kũrĩa rĩ, tondũ niĩ ndagĩthondekirwo na within a week mamenya thĩna wakwa, makiuga first of all ndira need operation. Makĩhe ndawa. Within a week niĩ ndambirie kũigua wega biũ, nginya ruo ndiguaga, tondũ ndatũra njiguĩte kaũndũ kahatĩte haha, kĩnyamũ kĩhatĩte mũmero. Ngĩigua nĩ kĩanjia gũ clear na ngĩigua a very huge difference. Within 2 weeks niĩ ona ndarĩ mũndũ mũhonu. Rĩu ona ngĩanjia rĩu gũcerera akenya arĩa ndagĩcemania nao kũu. Na ũndũ ũrĩa makĩria nĩ atĩ tondũ ta rĩu thibitarĩ ĩrĩa ndarĩ twarĩ kĩndũ akenya almost 100. Ũndũ ũrĩa makĩria nĩ atĩ 70% ya andũ acio othe marĩ agĩkũyũ. Ngĩmaka mũno nĩ ũhoro ũcio tondũ rĩrĩ, in fact ona ndetire mũcemanio kwĩ andũ arĩa othe twarĩ nao, tũgĩcemania, na niĩ ngĩmaka mũno, twarĩ almost 100 na 70% ya andũ acio marĩ agĩkũyũ. Na rĩu ndanjia kwaria nao na kũ interact nao rĩ, ngĩ notice kwĩna mathĩna maingĩ mũno andũ aitũ marahĩtũkĩra rĩrĩa mathiĩ India. Na ũndũ ũrĩa niĩ ndĩrapitia kuma India nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ona ndiarĩ thiĩ India nĩ tondũ wakwa. Niĩ ndathiaga andũ India nĩgetha menye mathĩna marĩa andũ aitũ marahĩtũkĩra. Nĩ kĩũndũ Ngai erehire Nĩ nĩgetha kĩũndũ nĩgetha agũtũme na kũu. Andũme na kũu ahe assignment ya gũteithia andũ aitũ. Tondũ ni in fact ona ndarĩria mũno, maithori maingĩ mũno ndĩ India nĩ kuona ruo rwa andũ aitũ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ andũ aitũ matwarwo kũrĩa India matwaragwo mathibitarĩ mangĩ ma goro mũno, tondũ matiramenya mũndũ ekwambia kũ na egũthiĩ kũ. Koguo rĩ, kwĩ agents matwaraga andũ India, na tondũ marenda gũthondeka mbeca, na ndirauga nĩ othe, no nĩ kũrĩ specific matwaraga andũ nĩ tondũ wa gũthondeka mbeca, ũgatwarwo thibitarĩ wa goro mũno na nĩgetha ma make commission ĩ Heo commission gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩ kũu India. O kũu India, okay. Ĩ. Rĩu gũgũtwara thibitarĩ wa goro mũno, no ti tondũ atĩ ndũngĩona thibitarĩ wa raithi na ũthondekwo wega. Niĩ no ngwĩre ma atĩ mbeca iria ndarĩhire gũthondekwo India, mbeca iria ndetagio gũkũ, ndarĩhire quarter of that money mbeca iria ndathondekirwo nacio India. Na nĩ thibitarĩ mwega na nĩ thibitarĩ ũtarĩ na goro. Na koguo andũ aitũ matwarwo kũrĩa rĩ, nĩwonaga andũ aingĩ mũno mahatĩte kũrĩa. Ndakorire andũ aingĩ mũno mahatĩire kũrĩa India tondũ mbeca nĩ ciathirire, tondũ matwarirwo mathibitarĩ ma goro makĩnina mbeca. True. Ũndũ ũngĩ ndamenyire nĩ atĩrĩrĩ, o ta ũguo niĩ ndarĩ na thĩna, andũ aingĩ maribayo gũthiĩ India matikorwo makĩmenya mekwambia kũ, me maranindi document irĩkũ, ma magũthiĩ thibitarĩ ũrĩkũ. Koguo mathiaga online gwetha thibitarĩ. Na nĩ ingĩenda gũthereria andũ aitũ, angĩkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ India, tiga gwetha thibitarĩ online. Tondũ ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, gwetha thibitarĩ online, nĩma nĩ ũkuona thibitarĩ online, ĩkoragwo ĩ marketing space. Koguo nĩ kũ market mara market. Na Nĩ thoko. No ĩĩ, o ta ũrĩa gũkũ mathibitarĩ mangĩ me thoko-inĩ rĩ, ona kũrĩa no kũrĩ mathibitarĩ meki me thoko-inĩ. Koguo wathiĩ online nĩ ũkuona thibitarĩ na wone na thogora mwega. No wakinya kũu, okorwo ũrendetwo 1 million, ũgakora werwo wamba kũrĩha deposit, ũkambia kwĩrwo rĩu rĩ, thĩna waku nĩ ũroneka nĩ mũnene. Koguo bill kĩndũ 2 million. Na rĩngĩ ũrathiĩ tũgĩbangĩte na Na milioni ĩno ĩrĩtwo. Rĩu ngwĩciria nĩ ũranyita kĩrĩa gĩtũmaga andũ mathiĩ India, ũkona maharambee Ũkahata, maingĩhire mũno, ũkahata kũrĩa. Na nĩkĩo tondũ nĩ ndĩramenyire maũndũ macio mothe marĩa andũ aitũ mahĩtũkagĩra. Ningĩ wathiĩ kũrĩa ndũĩ nginya ũgũikara kũ. Wathiĩ kũrĩa rĩngĩ rĩ, wahota gũtwarwo, ta rĩu he mũndũ ndacemania nake kũu, atwarĩtwo nĩ agent. Thibitarĩ ĩrĩa arathondekerwo, atwarĩtwo gũikara kũndũ ta kilomita 50. Koguo o mũthenya agĩũka thibitarĩ arathiĩ kĩndũ kilomita 50 nĩgetha oke thibitarĩ, na nĩ mũrwaru. Tondũ mũndũ ũcio rĩ, agent bata wake nĩ mbeca. Koguo maũndũ macio magĩtũma njigue ũru mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mũndũ e mũrwaru rĩ, ndũngĩenda kũmuongerera mathĩna mangĩ igũrũ. Na koguo niĩ ona nĩ ngoretwo ngĩteithia andũ aingĩ mũno kuma rĩrĩa ndacokire, especially ũhoro wa kũma guide, tondũ andũ aitũ ndingĩenda kuona magĩthiĩ kũrĩa gũthumbũka. Na nĩ ndĩrutĩire, in fact ona ũmũthĩ nĩ ngũheana namba nĩgetha mũndũ wothe ũrenda gũthiĩ India nĩ ũndũ wa matibabu kana mwĩna mũndũ wanyu ũrathiĩ India, please, niĩ ndĩrutĩire mũno nĩgetha ndeithie andũ aitũ matige gũthiĩ kũrĩa gũthĩnĩka. Okorwo nĩ kwanjia harĩa ũkwambia, documents iria ũra need kũrĩa wathiĩ, kũrĩa ũgũikara, tondũ ndĩ kũu nĩ ndacemania na andũ aingĩ mũno. In fact, ngwĩciria ndapostire ona Mheshimiwa Sabina Chege nĩ okire kũnyona thibitarĩ na Mheshimiwa Kajuju na aheshimiwa angĩ, na nĩ ndacemanirie nginya na ambassador wa Kenya kũrĩa India, na tũkĩaria mũno na ngĩthererio ũhoro-inĩ wa treatment ya India. Na reke ngwĩre, mathĩna marĩa andũ aitũ marahĩtũkĩra magĩthiĩ India nĩ tondũ matirĩ na information. Na koguo nĩ ndĩrutĩire gũteithia andũ aitũ, na niĩ, brother, niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda kũrĩhwo, nĩ tondũ rĩ, rĩrĩa ndathire India rĩ, nĩ mahoya marĩa ndahoirwo nĩ andũ aitũ, especially Agĩkũyũ, marĩ maingĩ mũno, makĩhutia mũno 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 makĩria. Na ngĩũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ingĩka nĩgetha njokerie andũ aitũ ngatho? Na kaũndũ karĩa ndamenyire, information ĩragwo atĩrĩrĩ, information is power. Na ũtoĩ ũndũ, wahota gũthiĩ kũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Na andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Koguo tondũ nĩndagĩire na ũmenyo ũcio wothe rĩ, ngiuga atĩrĩrĩ, ndigũkira, reke thomithie andũ aitũ. Ũgĩthiĩ India, please, tiga gũtwarwo mathibitarĩ oro ũguo. Ta rĩu kuma rĩrĩa ndokire, andũ arĩa makoretwo makĩ reach out kũrĩ niĩ, nĩ hotete kũmateithia mũno mũno makĩria. Ũkona mũndũ oka na thibitarĩ ahetwo 5 million, na niĩ nĩ tondũ wa network ĩrĩa ndahũthĩrire kũrĩa, ngĩkorwo na network kũu rĩ, in fact ndacemania na andũ mahotaga gũteithia andũ, international patients, ũhoro wa kũgĩa na discounts cia mathibitarĩ, makakũnegotiatĩra. Ta rĩu ũguo ndanegotiatĩirwo, bill yaku ĩ igũrũ, magakũnegotiatĩra ĩgathiĩ thĩ. Ta rĩu he mũndũ ũngĩ ũrokĩte last week na bill ya 5 million ahetwo thibitarĩ arathiaga kũrĩa, ndamĩtũma ndĩronire thibitarĩ ũcio na 3.8 million. Koguo marasave 1 million, 1.2 million. Na nĩ ngoretwo ngĩteithia andũ aingĩ mũno ũhoro-inĩ ũcio na kũlocate thibitarĩ njega, tondũ India nĩ kũrĩ mathibitarĩ maingĩ mũno mega, na to nginya ũthiĩ thibitarĩ wa goro nĩgetha ũthondekwo. Na tondũ ũndũ ũcio wathiĩ, reke ngũhe numbers. Actually ndĩrenda ũtithie oro hau. Okay. No tũgĩtithia tũthomere mohoro, no wambe tũhe namba ya thimũ nĩgetha tũgĩcoka tũrore numbers icio. Yes. Namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩ reach nayo, ũndũmĩre message, please, message 0791 44 8749. 0791 44 8749. Alright. Nĩ tũgũthiĩ na mbere thutha wa mohoro ma thaa 3, no